Njoke njuge nĩndĩrenda kũingĩra politics na ndathiĩ gwetha gĩtĩ gĩa Tetu ta mũmbunge wa Tetu. Nĩũndũ nĩtũrenda andũ a Tetu makeigua atĩ maũndũ mao mena mũndũ ũrĩa ũramarora. Njoke njuge Tetu nĩkoretwo ĩkĩrwo nĩ gũskrapo, na ĩragwo nĩ gũskrapo nĩ tondũ representation ĩrĩa ĩkoragwo ho andũ nĩmararega kũmĩtwara mbere ũrĩa yagĩrĩire. Nĩndĩraingĩrire kĩama gĩa chama cha kazi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Honorable Moses Kuria, na ndĩrauga kĩu nĩkĩo ngũtũmĩra gwetha gĩtĩ gĩa Tetu. Na tikũbocetwo nĩ mũndũ gwĩciria ũhoro wa kĩama kĩu, no kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa ndĩronire kĩna meciria makwa marĩa mangĩtũma nyone atĩ ndagĩtũmĩra nĩ ngũhota gũcabu andũ a Tetu.